Andũ a nyũmba ĩmwe kuma gĩcagi kĩa Ndũnyũ Njerũ Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua magũmĩirwo nĩ itu rĩa kĩeha warĩ thutha wa mũndũ ũmwe wa nyũmba yao kũgũmĩrwo nĩ mũtino tarĩki 26 mweri mũhĩtũku na kũmũtiga arĩ na wathe mwĩrĩ-inĩ wake, kũrĩa nginyagia ũmũthĩ arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta gũkũ Nairobi. Mary Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 6 atũgirwo nĩ mũtino ũyũ arĩ kware-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ kũrĩa arutaga wĩra wa kũhũra kagoto na kũrĩa amomokeirio nĩ tĩri ũrĩa wamũcũngĩrĩirie agĩe na wathe wa mũnyiginyigi kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta gũkũ Nairobi, ta ũrĩa mwarĩ nĩwe Hannah Ng'endo aratarĩria. Kũrogota arogotaga magoto ikwarĩ na mbura, tĩri ũkiuma igũrũ ũkĩmũmomokera ũkĩmũgwĩra gũkũ kuma haha ũguo gũikũrũka na kĩanda nĩ athikĩtwo nĩ tĩri. Rĩu hĩndĩ ĩyo mamu no gũkayakayaga arĩ na ruo. Iga nĩguo ndaugire mbu na andũ akwa arĩa magĩũka kũmũteithĩrĩria nĩ mamũrutire na tũkĩmũtwara thibitarĩ. Twamũtwara thibitarĩ nĩ onekire ndangĩthondekerwo thibitarĩ ya Kong'othi, tũgĩtũmwo Kenyatta. Andũ a nyũmba ya Muthoni makoretwo na ihinda iritũ makuona gĩa kũrĩa gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Mwerenyaga, amu wĩra ũcio wa kagoto nĩguo mehokete, na mũico wa mweri Muthoni arahota gũkorwo ahũrĩte kagoto ngari ĩmwe na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 2,500 iria irahũthĩkaga harĩ mobataro ma oro mũthenya, mũno makĩria harĩ mũciĩ wake. Mamu witũ ararutaga wĩra wa kware gũkũ Ndũnyũ Njerũ wa kũhũra kagoto, na tũngĩkaihũria kagoto kau nĩ koyaga ihinda inene tondũ nĩ tũihũragia rĩngĩ ta mweri ũmwe, na rĩngĩ ona kamũiria tũihũrĩtie ngari ĩyo rĩngĩ nĩ tũraragĩra tondũ rĩngĩ gũtirĩ ibarũa. Tũkoragwo ihinda iritũ mũno rĩa gũkombora nyũmba tondũ ona rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora mwene nyũmba nĩ okire tũgakinya nginya nĩ tũkũhingĩrwo. Na kuona thĩna tu wa mũndũ ũmwe, andũ a itũra rĩrĩ nĩ makoretwo makĩhũra mũciĩ ũyũ njeki kwa ihinda iraya, na kũrĩa rĩu igeria rĩao rĩa kũngania makĩria ma ciringi 5,000 cia kũnyitĩrĩra Muthoni akorwo agĩcokereria ũgima wake wa mwĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga, amu mahotete o kũngania kĩgĩna kĩnini. Kĩrĩa mũciĩ ũyũ tũkĩgeria gũteithia mũtumia wagwĩrĩirwo nĩ mahiga gwitũ kũrĩa tũrutaga wĩra, na nĩ gacai tũgwĩtanĩte twethe kĩndũ kĩngĩmũrũgamĩrĩra, na nĩ twahana ta twaremererwo tondũ kĩrĩa tuona nĩ kĩndũ kĩnini no gĩa tigiti wa gũtwara andũ ake makamuone, tondũ ona nginyagia hau matirĩ marahota gwĩtwara kuo nĩ mathĩna ma mbia. Nĩ tũrona nĩ nditi nene mũno gũcokanĩria mbia iria cirendekana tondũ ona uma thibitarĩ no ekwenda ũteithio. Ũhoro wanagĩkinya hau rĩtana rĩgaikio kũrĩ andũ a wendi mwega meyumĩrie nĩguo mũndũ gũkorwo akĩhũra njeki bamĩrĩ ĩno na kĩndũ kĩrĩa angĩkorwo akĩhota. Muoroto arĩ nĩ ũrĩa wa kuona andũ a nyũmba ĩno nĩ makorwo makĩaũrwo mũrigo na ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda rĩu. Akomete thibitarĩ nĩ mbia tũrabatarania cia gwĩkĩrwo ciuma na nĩ 500,000 na icio hatirĩ bill. Hau hatirĩ bill. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote kuona mbia cia mamu cia nĩgetha arigitwo acokererie mwĩrĩ wake. Koguo nĩ tũkwenda andũ a wendi mwega, wabici cia thirikari iria cirũmbũyanagia na mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ maingĩrĩre, na nĩgetha tuone bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ atigĩte ciana 6 iria cirarorwo nĩ ciana iria ingĩ, na nĩgetha matigathiĩ na mbere kũgĩa na mathĩna ma meciria, kũhũta na maũndũ mangĩ. Koguo tũmanyitĩrĩre nĩgetha operation ĩrĩa ĩ Kenyatta ĩkwo na ihenya. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.